Danyo bara murima ndero ati lunde kanini dige kwigo gicumutungu tondu igwa ndero murima ni undu wa maundu marekekire haha kangai haha turi riu nyumba no murona haha thutha na ndathama statement iyo press statement na githungu na turuga ni tunakiha muno na tukera family cia andu aria maretirwo na aria arwaru ni undu wa uhoro uyu tukamera pole sana hamwe na aria marathi na mbere na guthondekwo. Ona gavana witu ani Mombi wa Iguru ni ite families icio pole muno ni undu wa uhoro uyu ni uhoro mwikirite kiha muno na ni turanyitanira na MCA wa area ino ona James Wambu haha niguo tuhota gukinyira families cia andu aria marahutio ni mutino uyu niguo tumenye ni uteithio uriku thirikari ya county government na excellency ani Mombi wa Iguru ingemateithiriria through ne tugite maita maingi ati mundu uyu urendagia haha ndakaheo license na ni aranyititwo maita maingi muno na agatwarwo igoti-ini na ria mwico ingo atwaritwo igoti-ini mweri 18 wa Januari mwaka uyu o tukurumira uhoro ucio wa kwendia njohi itari njitikirie na kwendia njohi atari na marua. Ithuĩ twĩ thirikari ya Kenya nĩ turuga gũtirĩ hingo maũndũ ma ũnyui wa njohi mũthemba ũyũ mangĩrutwo nĩ county government irĩ ika. No nginya tũnyitanĩre na honge iria ingĩ cia thirikari nĩguo tuone ũhoro ũyũ wa njohi ĩno ĩrendio ĩno njohi haramu nĩ yathira. No nginya tũnyitanĩre na borithi ona magoti maitũ nĩguo tũtigĩrĩre andũ arĩa maratwara magoti-inĩ macio na arĩa mararuta wĩra ta ũyũ nĩ mandirwo nayo kana watho nĩ wamoera ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thirikari ya Mombi wa Iguru nĩ kuma tene nĩ ĩkoretwo ĩrutĩire kũnina andũ arĩa marendia njohi ta ici, njohi itarĩ na marũa na kũrĩa gũtagĩrĩirwo kwenderio njohi matahetwo marũa nĩ thirikari ya county. Na gavana witũ nĩ erutĩire gũtigĩrĩra mĩoyo ya andũ a Kirinyaga atĩ ndĩkũrĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa taya selfish endi marekĩra mbeca mbere mategũcira ũhoro wa mĩoyo ya andũ aitũ, ũguo tũtigwĩtĩkĩra. Na nĩ tũroria arĩa mangĩkorwo maranyuĩte njohi ĩno na matirĩ marathiĩ thibitarĩ, mathiĩ thibitarĩ nĩguo mahote kũheo ũteithio, na tũkoria family ciao arĩa maramenya andũ mangĩkorwo maranyuĩte njohi ĩno na matirĩ marathiĩ thibitarĩ mamarehe thibitarĩ facilities citũ cia mathibitarĩ marĩa twĩnamo nĩguo mathuthurio na maheo ũteithio na ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire kũu thibitarĩ-inĩ citũ. Andũ arĩa marakuire nĩ 6, acio marakuire 6 nĩ arĩa marakuire thibitarĩ-inĩ, no nĩ tũraigua nĩ twĩrĩtwo kwĩnao makuĩrĩire mũciĩ na matwarirwo mocarĩ, na ũcio nĩ ũhoro tũrathuthuria through
waziri witu wa health tumenye kani uhoro wa ma tumenye idadi ni andu aigana ara mareteirwo marakwirwo marathire gukwira mucie no ngoheanite 6 na ara marakwire thibitari-ini. We condole with the families of those who have lost their lives in this unfortunate and sad incident. We wish those who are undergoing treatment quick recovery. We are in touch with the families of those affected by this incident. We are working together with the area MCA, James Wambu, to assess the assistance needed. Through our recommendations, the owner of the illegal alcoholic outlet has been arrested and taken to court on several occasions, the latest being on 18th January 2024. The county government of Kirinyaga takes cognizance of the fact that no single government agency can eliminate illicit brew without working hand in hand with other law enforcement agencies. We therefore call upon all stakeholders to work hand in hand with the county government. The county government of Kirinyaga is committed to weed out all unlicensed liquor outlets. We wish to remind bar owners that they have a responsibility to protect lives by ensuring they are selling products that conform to standards set out by Kenya Bureau of Standards. We call upon those who could have consumed the illicit brew at this particular outlet to visit our medical facilities for examination and treatment. That those who are at home who could have consumed the illicit brew, the illicit liquor, to come to our hospitals so that they'll be treated. Nahimiza wale ambao wako nyumbani ambao wanaweza kuwa walikunywa hii pombe waje kwa hospitalini zetu ndio waweze kutibiwa. Na ikiwa kuna familia ambao wanajua familia hawa watu na wanajua kuna hawa watu ambao wako nyumbani na walikunywa hii pombe haramu na hawajaenda hospitali, wawalete hospitali. Tufanye uchunguzi ufanywe na matibabu yatolewe katika hospitali zetu.